Gavana wa Isiolo Abdi Guyo neranĩire kũrehe hamwe atongoria kuma kaunti-inĩ cia Meru na Isiolo nĩguo mateithanie gwetha njĩra nginyanĩru ũrĩa mangĩng'ethanĩra na ũici wa mahiũ. Nĩ thutha wa ikari gũkaya kumana na hathara iria makoretwo magĩtũngio nĩ aici aya, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aingĩ nokia thengia wa kĩo kĩnene kĩrĩa makoretwo magĩkĩrĩra. Hizi ruhusu watu wanachukua mifugo ya watu ambaye hawajatolea jasho. Mtu amefuga mfugo, ameamuka akiwa tajiri, analala akiwa nini? Maskini. Hiyo tabia lazima tumalize. Atongoria kuma kaunti-inĩ ici cierĩ marauga nĩ ihinda ona thirikari nene yethe njĩra ciũrĩa mahiũ maya marĩcokagio, makiuga nĩ kũĩkaine kũrĩa mathiaga kũhithwo. Watu walienda kwa mlima kweli. Na wakati walienda kwa mlima, polisi waliteremshwa na dakika 5 na wakora. Hiyo ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha kwamba mkora wako na nguvu kuliko serikali. Ni aibu sana. Vijana waende shule. Kwa sababu vile wanaenda kuiba ni kwa sababu hawaendi shule. Na wakati mnatairi hawa, mnawaambia wewe kijana, bila wewe kuenda kuiba hautapata bibi. Sasa nyinyi ndio mnaweka hivi vijana morale ya kuenda kuiba. Atongoria ya marĩtie mathiko-inĩ ma ũmwe wa atongoria a macambĩki ma ceceni ya Radio Citizen ĩrĩa rungu rwa kambuni ya Royal Media Services. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.